Twarĩtie maũndũ maingĩ na revocation ya will. True. Na nĩ twakoretwo twarĩkĩrĩire na tukiuga revocation ya will nĩ kũrĩ express revocation, nĩ twarĩrie ndeto cia implied revocation, Yes. na tukiaria ndeto cia revocation by destruction, na tũgĩci explain ciothe, na twarĩkĩrĩirie ndeto ya revocation by destruction. True. Na nĩ hotogire nĩgetha gũtuĩke will nĩ yatuĩka destroyed, ni hakubatara an intention to destroy, Yes. na the actual destruction. True. Na nĩ twagĩ discuss maũndũ macio mothe, na tukiaria tukiuga kinya nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maumagĩrĩra gũgoka activities kana events cingĩtũma will ĩkorwo ĩasumĩtwo ndĩrĩ ho kana ndĩrĩ na hinya. Na nĩ twakĩaririe ũhoro wa revocation by marriage, na tukiuga mũndũ mũnini utahikanĩtie angĩandĩka will acoke ahikanie, will ĩyo ĩtuĩkaga automatically revoked. Yes. Nĩ tondũ wa gũcenjia kũu gwa status yake. Tondũ nĩ tuonire mũndũ ahikania nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ macenjagia. Nĩ gũkaga mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũtimia, Nĩguo. kana nĩ gũkaga mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũthuri. Nĩguo. To mũthuri ũngĩandĩka will, nginya mũtimia no andĩke. Koguo mũirĩtu no akorwo akĩhika na andĩkĩte will, no arĩkia kũhika will ĩyo ĩtuĩkaga revoked automatically. No tukiuga condition nĩ atĩ angĩkorwo ahikire akĩanticipateaga the marriage na mũndũ ũrĩa marenda kũhikania nake, then will ĩyo nĩ gũtuĩka valid ona angĩkorwo ndĩnacenjio. Na nĩ twaugire ndeto cia revocation by divorce, na tukiuga kũringana na watho wa Kenya gũtirĩ revocation by divorce. We mwatigana na mũthuri kana mũtimia na ndũcenjetie will, Nĩguo. will ĩyo ĩgũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wayo. Koguo na angĩkorwo mũtimia nĩ mwahĩtanĩrie kana mũgĩtigana na mũkĩ divorce, kana mũthuri nĩ mwa-divorcire, no will-inĩ ndĩacenjirio nĩgetha reflect the new status. Yes. Mũndũ ũcio no akũ-benefit kũringana na will ĩyo. Koguo tukiuga thĩinĩ wa Kenya gũtikoragwo na revocation by divorce. Yes. Na no twacokire tukiuga oral will ndĩngĩ revoke a written will. Tukiuga angĩkorwo andĩkĩte will ndũngĩcoka ũthiĩ ũmĩ-revoke na kiugo gĩa kanua, no mũhaka ĩrevokwo na will ĩngĩ nyandĩke. Na koguo tukidiscuss maũndũ macio mothe, na mũthenya ũmũthĩ ngiuga tũkwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo alteration of wills and codicil. Na alteration ya will nĩ kuga nĩ gũcenjio kana nĩ ta kwamendi, kana nĩ ta gwĩka adjustment, kũgarũra will. Ũgakora will nĩ yandĩkĩtwo ũndũ fulani, Yes. no woya document ĩyo wamĩrora ũkona gwĩtwo changes twĩkĩtwo kũu thĩinĩ. Yes. Nĩ ũrona he handũ hakanjĩtwo na karamu, he handũ hangĩ hakururĩirwo, he handũ hangĩ handĩkĩrĩirio igũrũ iria twĩtaga interlineations. Yes. Ũgakora sentence-inĩ he kaũndũ kongereirwo harĩ igũrũ, ũkona nĩ handĩkĩtwo ciana iria irabatara kũgaya, no ũkona he mũndũ oire karamu akĩandĩkĩrĩra harĩ igũrũ, Nĩguo. akiuga Njoroge. Nĩguo. No Njoroge ndandĩkĩtwo ta yangĩ, andĩkĩrĩirwo na karamu. Koguo rĩu nĩ kũrĩ ndeto icio cia alteration of wills. Na ingĩ twambĩrĩrie na kũrania will ĩngĩtuĩka altered kana ĩngĩ-adjustwo kana ĩngĩ-amendwo na njĩra ĩrĩkũ. Na tukĩaria ndeto cia will citwaranaga hamwe na codicil. Codicil nĩtwaugire nĩ njoherere ĩrĩa ĩnyitithanagio na will ya gũthondeka kaũndũ karĩ thĩinĩ wa will ĩyo. Koguo onako no ũkore nĩ kandĩkĩrĩirwo, na no ũkore kwĩ marĩtwa mangĩ either nĩ kũbutwo mabutĩtwo matirathomeka, mangĩ mathogothetwo gũthogothwo, mangĩ ũgakora nĩ kũrĩ ũndũ twandĩkaga 6, no ũgakora mũndũ ũngĩ nĩongereraga 0 harĩ ĩkahana tarĩ 8. Nĩguo. Kana ũgakora nĩ 9 no nĩongererwo kĩndũ kĩngĩ nĩ atuĩka kĩndũ kĩngĩ. So kĩũria gĩkoranio, alterations ta icio ciakorwo thĩinĩ wa will rĩ nĩ valid kana nĩ cirĩ na hinya o wothe kana ciĩna ũhoti o wothe. No watho ugĩte alteration ciothe ciĩkĩtwo before execution of will nĩ valid. But nĩ gũkũringana kana alterations icio kana variations icio ciĩmĩkĩtwo irĩ final kana nĩ kĩrĩa twĩtaga deliberative. Deliberative nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arandĩka will, yandĩkwo ũguo mũndũ nĩ athiaga akaririkana he kagondu gatigarĩte akandĩkĩrĩra hau
either nigetha aririkane kana nĩ tondũ gatiandĩkĩtwo rĩu akongerera angĩkorwo nĩ final yandĩkĩtwo ĩ final then alterations icio nĩ igũtuĩka effective but angĩkorwo nĩ deliberative kana nĩ maũndũ marĩa mũndũ andĩkagĩrĩra tarĩ kũrĩ andũ arĩa magĩka study nona kwĩ mũndũ ũtangĩnyita atakwandĩka tũnoti twĩho twandĩkagwo rĩu ũgakora mwandĩki wa will nĩ harĩ na twa adjustment arathiĩ akĩmĩkaga thĩinĩ wa will ĩyo na angĩkorwo atũmĩkĩte na permanent pen kana mwandĩkĩre ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũronekana intention yayo nĩ kũ make adjustment ya will that will be final no angĩkorwo yandĩkĩtwo na kĩndũ ta pencil kĩndũ ũngĩcoka ũtharie then that is interpreted tarĩ deliberative mũndũ ũcio andĩkaga ũguo either akĩgeria kũririkana indo ciake kana akĩgeria kwandĩka maũndũ mangĩ kana akĩgeria gwĩka twa adjustment fulani nigetha a come up with a final document nĩ ĩrĩa twĩtaga the first draft mũndũ athiaga agĩcorrectaga spelling ũgĩkaga ũguo koguo ũngĩoya will ũkore ĩna alterations the question is alteration icio ciamĩkirwo rĩ nĩguo alteration ciothe cimĩkĩtwo after execution of the will alteration icio ti valid nĩguo but angĩkorwo ciamĩkirwo before execution then they are either final or deliberative so in that case then that will be valid so section 20 ya law of succession act na nĩtwaugire watho ũcio wambire kũruta wĩra 1981 you get any alteration any adjustment any interlineation ĩrĩa yamĩkwo after execution it's not valid no wega ũtarĩrie mũthikĩrĩria execution haha ũrenda kuga atĩa execution nĩ harĩa twatarĩire tũkiuga nigetha will ĩtuĩke nĩ nginyanĩru no mũhaka ĩkorwo na ira makĩria yerĩ competent witnesses na aira aya erĩ masaine in the presence ya testator then testator nake akorwo nĩ ekĩrĩte kĩrore harĩa koguo ũguo nĩguo kũ execute will ĩrĩa nĩ saine nĩ mwene nĩguo ĩsainĩtwo mbere ya aira nĩ masainĩte na koguo will ĩyo ĩgatuĩka effective immediately koguo nĩ tũraria ũhoro wa any changes sige tuĩka atĩ nĩ ciongererwo harĩa kana mogarũrũku mangĩtuĩka nĩ mekĩrwo harĩa mbere ya signature icio thank you na nĩ twaugire the importance ya aira arĩa nĩ gũ confirm for example tondũ changes ici iramĩkwo nĩ mwandĩki will nigetha makauga changes ici amĩkire before assignĩte koguo angĩkorwo nĩ addition ya rĩtwa rĩa mũndũ addition ĩyo yarĩ ikorwo ĩrĩ effective koguo agĩsign will ĩyo nĩ amenyaga aramĩsign together with those additions alterations amendments kana maũndũ macio koguo will no ĩtuĩke altered na njĩra ĩyo but the consideration is kana yamĩkirwo before execution kana after execution. So alterations after execution ti valid alterations before execution they can be valid angĩkorwo they are intended to be final koguo haha ũrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta Man Simon nĩ ndĩrenda kwandĩka will yes kana nĩ ndandĩka will na aira akwa nĩ wakiri wa nyingĩ na kata nĩtiguo ingĩtuĩka ndĩ ũndũ ngwendaga kuongerera rĩ no ndĩwongerere hĩndĩ ĩyo mwĩ hau tũtasainĩte before sainĩtwo yes haya no tũngĩsaina ithuothe njoke thiĩ njoe will ũyũ rĩ njuke nyongerie tũmaũndũ tũu rĩ hau nĩho ũraiga rĩu tũmaũndũ tũu tuothe rĩ they are invalid na nĩkĩo section ĩyo ĩrĩ very express atĩ alterations after execution is invalid unless formality iria cia execution aira mariho then mwene asaine no angĩkorwo irekwo after execution itigũkorwo cirĩ valid nĩ tondũ mũndũ o wothe no athiambĩrĩria kũ make those alterations acoke ũgĩciĩkĩtwo hau kabere koguo nĩ tondũ wa kũ avoid those scenarios angĩkorwo nĩ alterations final reke cimĩkwo before execution nĩguo now nĩ harĩ issue ya codicil na nĩtwaugire codicil amendaga the will but the law is codicil ndĩngĩvalidate
alterations iria cimeketwo after execution ya will unless codicil yo ira make reference to those alterations koguo ni kuga amendment cirarehwo ni codicil ndengiuga ati ni a validate kana guthondekwo kana ku amend na codicil gutinge validate to changes turia tumikitwo kuria unless codicil yo ni rarifa kana ni rarireria ndeto cia changes icio specifically ikauga paragraph fulani he handu handikireirwo na kalamu niguo either ni ritwa ria ongereirwo ria Njoroge maybe kwari na Kamau eri John Kamau ni hari John Kamau wa Wairimo na ni hari John Kamau wa Wangeci koguo hakiandikwo John Kamau no nigetha ku differentiate ke agithia kiongerera Wangeci no cionge so changes icio nigetha citweke effective no cimekirwo before execution no ciongererwo after signature no muhaka aira acio ningi moke ma witness those changes but any change or alteration after execution is not valid so that is as much as alterations shirathi koguo wathie wona handu handikirirwo na kalamu kiuria kia mbere ni kwandikirirwo ku kwandikirirwo ri kwandikirirwo mbere kana thutha wa mwene wiru usaina so iyo ni gutuma kumenyeke kana ni valid kana ti valid na kalamu kare kandikite akikorwo ni kamatari then kau ni gukiuga mundu uyu ndigweciria akiri serious muno tondu ni gagithio na gagajaruka after some time but if it's permanent mundu ndathiaga ku make final document na so no makakorwo intention yake ni ku make that document permanent. Thank you. Yes. Ni tuko tukiroga nigetha tugithii hau hangi ni twarikia uhoro wa alterations no uhoro wa ria ungigicenja here and there no rehe mugaruku thiini wa will. Asante sana. Nawe muthikiria no ndirakuririkania uhoro wa gutigirira ati ni wathie haria thiini wa thimu yaku ni haria thiini wa *462# hau niho urabatara gutonya nigetha maundu maku maguikarire wega no muguku ni ukuhota kwihotanira ukinyiria ciringi 300 na wagikinya hari hagwikira amount kira gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maingi oria ungihota. Kameme Classifieds. Muungano Microfinance Bank ni marakumenyithia ati riu no ukenera motungata maku mothe ma kifengi o hau thimu-ini yaku ni makuheaga maciaro maiguru muno hari savings na fixed deposits ningi ku deposit shekine faster na raithi na oho ni maheanaga personal business na agribusiness loans ohoro makiria cera honge-ini ciao Kangari Gatura Ndunyu Chege Delview Keno na Ngara Liaison Office Ngara Heights thimu-ini 0709 768 500. Muungano Microfinance Bank ni heto license na gathurimo ni Central Bank of Kenya. Together for better. Kameme Classifieds. Ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo nie Ngai waku ni ndikuongagirira hinya na ngutiithagie na titheru ni ndiri gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhariga 10 taskiza ya kuhihinya *860 *375#. Gathia Dennis mani ngira ngari tuthio ni unjigira mani githati kiega jeterera ni iratu ndirarikia kuoha ndukihingurira murango cia kuingirira ucio wa mbere ingirira wa thutha ucoka ukiuruga wikare ha mbere ni sawa kihingura na thiini aiya gaka niko kana itawanu riu renda turore ku imwe kwa imwe tuthie nginya Nakuru. Yes. Friday no tariki 11 muikari wa Naikuru na kuria kurigiceirie Kameme tukite twiboi Shebania na team Sanjamoka na team Kwegangara emwe kwemwe kuma Railway Grounds Nakuru City ugakudio rwebone Samido Waithaka wa Jane Tony Young Lucy Nganga na Gege. The Friday no live Tokerugoria Ruhoga Rueru Rua Dharma Mobile Spares Nakuru City Branch. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi
92.3 FM. Kameme, kayo kamoinge. Kameme, kayo kamoinge. Sante nema mitambo-ini ya Kameme Kayuka muigi nigetwo Man Simon ina nigetwo Katatuke Homoka atu na wakiri gicuke wa nyinge ni twariki horo wa alterations wakiri twariki ndeto cia alteration. Yes. Na the next thing tukwaria ni kindu twitaga revival. Na ni twaritie tukiuga kwari na maundu matatu. Yes. Kwari na revocation, neguo, kwari na alteration, na revival, na kwari na revival. Yes. So ni twana revocation niki, ni twana alteration yule mundu akimimikaga, nayo revival. Yes. Wiru eno ikire guo kana wiru eno ne kirivoketwo neguo, na murivokire o uria ingikorwo rivoketwo either by marriage, no ikorwo revoked by destruction. Yes. No igikorwo revoked na njira icio ingi twagitariirie. Ungienda kume revive icoke muoyo ri ungimicokia muoyo atia. Nayo niyo itagwo revival of wills. And it's very straightforward. Yes. Revival ya wiru yugaga wiru o yothe no icokio muoyo so long as it's not destroyed. Yes. Na ririkana ndeto cia destruction togire you can destroy by burning, yes, you can destroy by cutting, you can destroy by njira iria ingi ciothe twaririe ndeto cia mithukirie neguo, na tukiuga mithukirie ni riko kuringana na watho neguo, na tukiuga gukikururo rita rimwe uguo ti enough. Koguo no haka destruction ikoro equivalent ya burning. Muthukirie githemba kiu neguo. Koguo so long as will the destroy to githemba kiu, then that will can be revived. For example, ne wandika will uri mwanake kana uri muiretu ne wahikania, yes, will automatically igatuika revoked. But no shoke o execute will we ngiri wohikanetie. Will ile tondu ne nguri o me revive ni uri muhikanio. Koguo ne kuga ne gweta witnesses okay me execute regi in front of witnesses. Yes. Wiru yori ishoke muoyo. So no akoro mugaire ne tofauti kana no githi na mbere na mugaire uria wagi preferite agikorwo gutikire changes urakimeki kana no uthondeke codicil igoka ku introduce those changes. Yes. But so long as decinetwo ri iri hori no ishoke muoyo. No ne kuri wiru tugite ti valid. Nitodo maybe one of the witnesses is a beneficiary. Yes. Nitogete a beneficiary as atwika witness. No muhaka akorwo na another competent witness. Yeah. No agikorwo hatire na competent witness. That will is invalid. Nitodo akwaga witnesses. Neguo. But agithi ethe another competent witness okay assign. Then that will can be revived. Yeah. Na yoke etweke valid. Koguo any will that is not destroyed can be revived. That is the principle. That's the principle. Koguo ri ukorora muthukiri uria wiru ni athukitio ri ni kindu kingi reviveka. Agikorwo yataruritwo hari ha signature ri ingiokeca inwo ri ni ya revival neguo. But riu revival no muhaka riu fall formality iria cia execution. Witnesses neguo na testator agikorwo ho na then twakiarite ndeto cia sound mind agikorwo akiri na issue ya na issue ino ya guki understand neguo na ku approve na maundu macio mangi mothe. Now wiru ya revival igiaga muoyo kumania na muthenya ucio ya revival ti hindi iria yandikirwo. Dirikana irari guo neguo no yambagiriria kuruta wira kumana na muthenya uria ya revival. Na andu aria othe marifaitwo thiini wa document iyo irarifa andu aria mara exist as at the time ya revival ti hindi iria yandikagwo. Koguo ukirora ndeto cia revival muoyo wayo ukaga kana wambagiriria kumani na muthenya uria acokio muoyo neguo. Na koguo angikorwo yari uhoro wa Kamau egukorwo ikirifa Kamau uria wekuo hindi iyo yariukio ti Kamau uria wari kuo hindi iria andikagwo neguo. Agikorera ari uhoro wa property ya Kamuru kana property ya Kinangofu ni property iria ya Kinangofu ekuo hindi iyo era revival ti iria ciari kuo hindi iyo. Koguo ngikoni kwari na mugunda wa Kinangofu ukiendio neguo no kwina mugunda ungi tha ici wa Kinangofu mweru ndukurorwo uria wendirio ukurorwo uyu wikuo. Wikuo. Koguo life ya
will revive to yambagiriria from the date of revival. So iyo ni tofauti ya revived will na original will. Original will yambagiriria from the date of execution. But revived will yambagiriria kuruta wira from the date of revival. So iyo ni revival ya wills. Na koguo hau niho turakinya ndeto cia revocation, alteration na revival ya wills. Koguo mundu wothe riu akirora ndeto cia will kana document iria areta will akubatara amirore maundu macio mothe maroretwo hamwe. Na nikio ndaugire haha nigetha will yaku ukorwo kimenya ni njega kana ithondeketwo na muthondekere uria mwega no muhakari ugithie kuri andu aria matire-initwo ndeto cia will. Tondu ngirora maundu maria mothe twaritie kuma hindi iria twambiririe kwaria ndeto cia will ni combination ya ni ta cocktail. True. Na nigetha ikorwo ithaka no muhakari etukanio na balance ingredient icio ciothe. Koguo riu wahota kumiandika ucoke ukore either nwa miss kindu kimwe kana no andika kindu uria gitagiriire na yakinya haria igacharĩnjwo negatuika invalid. Ndikoragwo na template. Okay, ni kiuria kirito muno. Well, ni kuri template ile ithondeketwo ni mawakiri, but you see will ni tofauti, will tihananaga. So koguo will ithondekagwo case by case. Ni toria no ukorwo na template ya kindu tugwita ta agreement ya kwendia ngari. No riu mienderia ya ngari ni tofauti. Na koguo ngari no tofauti. Koguo ti kindu ngioyo thie uthio gikanjaga ritwa ati ukauga ndeheria ritwa riu PO box kana maundu ta macio. Ni kindu kirabatara gukorwo kiroretwo originally kuma kiambiriria kinya muico. Tondu ungithio make those changes ni ugukora ni ukioira wiru yene na yaria maundu mangi kinya matagukonie. So riu irakibatara gukirorwo ni mundu expert na ma expert macio ni mawakiri. Koguo ni wega ugithio kiandikirwo wiru njega. So point iria ngigwenda turore still connecting na will. Nituma ndeto cia revocation, alteration na revival. But ni turario horo wa iheo ici iraheanwo thiini wa will. No iheo ici tutirauga ni iheo muthemba uriku. No ta botige. Ona mbere uthiete hau he iheo. Tobe tucoke hau ha mundu competent. Competent. Competent testator kana witness. We competent riri mwandiki. Eke toke he riri. He wakiri. Tondu to wanginya wakiri niki nake agikorwo ati ni wakiri nake competent. Katiguo mukwandikiri wa wiru. Wenda joki yangu. No nginya joki yangu. Tondu riu ri no ugitonye mundu ra kwandikirwo gicire ni wakiri ri akorwo ni otumagwo ni wakiri na kuri kwandikira niguo ni kwi mundu ngikiroria atiriri uhoro ucio ri ni uri goro kwi mundu ngiurio guo na goro ni ndiramenya ni relative. So riu reke tuge atiriri riu ndeto cia mirihanirie ri gwakinya ni ndeto cia riu onoko ni kwandikirwo will kana reke ndeme simplify na njira ino wira uria wothe wakiri arutaga ni ukoragwo uri regulatetwo ni watho twitaga wa Advocates Remuneration Order. Na the current remuneration order kana watho uria ugaga uria wakiri agerirwo kurihia wira ni watho wa 2014. Na kwari na watho wa 2014 April, then ni kuri na amendment cia May. Watho ucio niguo ukoragwo ugite thiini wa marihi kuri maundu meri hari kindu twitaga contentious business na non contentious business. Contentious ni hari riu andu maratwarana magoti-ini. Niguo. Non contentious ni tajire no rathi kwandika will handu hatari na ndeto cia guthiira igoti-ini. Koguo ni kuri mirihirie njira tofauti na kuringana riu we na wakiri waku ni muguthi muikare thi mu discuss muiguane. Ni kuri wakiri ukirihagia wira kuringana na mathaa maria muikara nake kana ndagika. Iyo no njire system imwe. No muthi muikare thi then muagri muge wira na yaku ihana o complication ine ici ya kiria items ihana o kan properties ihana o kane na njira icio mugakirikanira mukurihania kindu fulani. Koguo hau ni agreement mwandikanira ya marihi. Then no gugithie ri mukiuge mugukirumirira watho ugikoragwo ho
wa maundu ta macio koguo riu gukuringana ni njira iriku mwaiguanira na wakiri waku but marehi ni magithiaga tofauti ona cira ni uguthii ugikore kuri wakiri wa kurihia 100,000 niguo kuri ungi urarihia milioni niguo so riu ni gugithiaga na maundu macio but mirihaniria riu yokaga we uiguaniro waku na wakiri na kuringana na watho uria wa marihi ma wira ndwe gwikiragia tondu riu na wandu matikire na indo ciganaine o mundu na indo nyingi ri gwicirio na indo nyingi togwa gukirihio riu ndogwe kurihio uria araheana indo nyingi eni very good yes ni tugithii horo wa iheo so riu turore iheo na iheo ici ni tuga ni ciaheanwo but the question is the fact ati ni uhetwo kindu wiru-ini ri no muhaka unyite kindu kiu kana no muhaka kindu kiu gigukinyire koguo ni hari kindu gitagwo gift na failure yacio yes ati no uheo kindu wiru-ini no kindu kiu ki fail before gigukinyeire but before twaritie ndeto cia failure ri iheo ni mithemba ngurani na ngucithie na njira nguhi tondu ni indo ni straight forward ni kuri iheo tugaga ni specific gift ni haria muheani wa indo akuhe kindu specific ni specified niguo niuga ndahe Saimo ngari KCB yes na niyo ikaine 090B yes iyo niyo ngari Land Cruiser iria ndahe Saimo specific niguo ati kindu kiu kia identify to na title yakio na description yakio koguo mundu wothe athoma ndurabatara gwiciria maita meri ni tondu kindu kiu ni kimwe na kia heanwo guo now the danger ya kuheana kindu specific githemba kiu ni ati kindu kiu no ki fail very easily for example ngiheo ngari cokethia agi accident ngari uhoro wayo no athira ana hiyo yatu kana hiyo kana ejino semani na ndo haki yetu yoke gecino uhoro cio no athirira hau koguo kiheo kirio hetwa haria nigi athira before gigukinyeire no kire wiru-ini koguo wiru iria tigecenjirio kiheo kiu specific gitiriho wakinya ni kuheano indo riu wae gikinyiriro ni ugakirugwo ni tondu kiria wahetwo ni kindu particular ti kindu gia ku guess na gikorwo gitiriho na ni tukuona shortly etagwo ademption it fails by way of ademption ademption ni kuga kindu kiu gitiriho as at the time ya gikuo kia mwene indo so that is a specific gift ni hari kiheo kingi gitagwo general general gift ni kuga ni wahe mundu kiheo no kiheo giki ndona gi specify no ni wauga source yakio for example no uge ni ndakuhe shilingi 200 niguo 200 no ciume account-ini 200 no endie ng'ombe 200 no ciume haria so general gift defeiraga ni tondu ona angikorwo account ndiri na mbeca kindu kingi no kiendio na mbeca icio cionekane koguo general gift ni itumagirwo muno ni tondu the fact they are general no cirutwo any part ya estate ya mwene koguo nikio etagwo general gift then hari gift ingi etagwo demonstrative gift demonstrative gift ni combination kana ni hybrid ya specific na general for example no uge neda he my daughter Jane shilingi milioni 1 shikauma fegi ya Equity for example so Equity no ikorwo ina account nyingi the gift ni general to an extent ati Equity no ukorwo na account tofauti niguo so they refer to a specific account then nerauga ni shilingi milioni 1 so it's specific so demonstrative is a hybrid a gift is specific but kurierauma is general so kiheo kiu nakio gitifeiraga ni tondu wa ademption tondu agikorwo account imwe ndiri nayo tariu no ukorwo kwina fixed account ikorwo ndiri na bia kana no thio kore kuri na a saving account
kana kwina current account. Yes. So account imwe gikorwo ndire na kiheo kiu, then no thie the same bank urute kiheo kiu kingi. So it's demonstrative ni tondu nira identify the source of the gift, but it's not specific. So that is what we call demonstrative gift. Then hari another gift itago pecuniary gift. Did I explain muno tondu ni direct? Neguo. Pecuniary gift is a financial gift. Financial gift ni kiheo kia bia. Neguo. Ko ne kuga tari ungetiga wiro-ini yaku no auga mbeca ciakwa ciothe iria cia account-ini ndacihe Jane. Neguo. Ndungi confuse mbeca na mugunda. Neguo. Koguo mbeca ciothe iria ciri available thiini wa account icio ni iramenyekana ni cia Jane. Ni cia Jane. So kiheo kiu nakio getifeiraga maita maingi ni tondu ugetiga mbeca ni uramenya hari na bia. Yes. So pecuniary gift can be specific, can be general, can be no uge mbeca ciothe iria iriumaga kuri shares nicio twitaga dividends ne bia icio cigathie kuri Kamau. Koguo ni uramenya mbeca icio ni specific tondu irauma shares ini. Neguo. No uge mbeca ciothe iria cia account ndatigira mutimia. Neguo. It's still specific but it's financial. Koguo that is pecuniary gift. Now ni hari kiheo kingi no aheana iheo ici ingi ciothe no agairwo mundu but ni kuri iheo ingi ciatigwo ire hanging itari na mwene. Neguo. Nicio twitaga residual gift. Now residual gift ni ciitagwo matigari andu aya angi othe mundu eyoera kindu giake ri he kindu giatigara maybe ni hatigara hari gakari wagorire. Neguo. Wandikite will na gatiari address ni hari na kamugunda kana kafuloti waheirwo ni mundu gatire address. Yes. Indo ici taheanitwo ri cikundirwo nacio na muthemba uriku tondu iti address irwo mundu. Now thiini wa mwandikire wa will ririkana ko hindi twaragia uhoro wa ambulatory nature ya will. Na will ikiandikwo ni tondu wa go take care ya indo ici ne wekiraga clause ikauga indo iria ingi ciothe cikonekana itari na mwene. Neguo. Ni ndacihe lastborn yakwa ucio ni Njeri. Koguo kindu giothe kiria gitagakorwo na mwene kiu ni gikamenyekana giathie kuri Njeri. Na koguo icio nicio iheo iria ikoragwo thiini wa will. Yes. Na shortly ni tukuona indo icio ri cifeiraga na njira iriku. Thank you. Yes. Asante sana. Kiria kia bata muno hau gatagati ka iheo icio ni pecuniary. we ino wagacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba. Njaramba ni kieka ino amenya kuro amunia gucagura box ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nywa ya showroom na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia. We ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply. Ni hora muhega atia Onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetuki ni BCLB. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, It's 1-1. the German FA Cup, La Liga, Williams in there. Serie A, And what a moment. and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Na ngikuririkanie wewe hau aikono kwenda gutonya thiini wa ngwataniro ya Ngema niyo Ngema Cultural Association ariu ni ukuhota kwiyandikithia na njira huthu muno makiria. Urahihenya *483*7777# na no ciringi 100 tu. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 50
Mathao kimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nirikiti ukurwiri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri wi uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Mombine toetire turithikagiriria kameme ni redio ikinya neire kiro hario memerekia bururi-ini Kameme FM handu hothe wathi no Kameme FM ni magakanika yo kamwige Kameme FM ni magakanika yo kamwige Rwimbo rwa ithaa riri. Asante sana. Hakulangi sukuma huyu. Na kwetu hakuna samaki. Ni aliaga thamaki muno muno iraitagwo gateru. Haya, wakiri tutigarĩtio ndagĩka ta 3 ũguo. Nĩguo ndĩrona mathaa nĩ mathire. Yes. Na ngũcio nacio no njega. Ndona tutikota kũrĩkia maũndũ marĩa ngwendaga tondũ. Tutingĩrĩkia na maũndũ mothe rĩ. Guoko-inĩ kwa mwene hinya. Nĩma. Nĩguo. He mũndũ ndĩrona ũretwo Nefati ya njĩra ndĩmũgeithie. Arĩ mĩtambo-inĩ mũno. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũhecimu wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Karanja. Nĩguo. Nake arauga amesikiza. Nĩ arakena nĩ ũhoro ũcio. Great. So rĩu nĩ harĩ na failure of gifts. Twakiona iheo ici. Nĩtuona iheo ici. Na kĩheo specific. Nĩguo. Na general. Na residual. Nĩguo. Na pecuniary kĩrĩa wenda mũno. Na nĩ kũrĩ demonstrative. Yes. Iheo ici waheo rĩ cingĩfail na njĩra ĩrĩkũ? No mĩbĩrĩre no njĩtĩkĩria ndĩmĩheane na illustration. Na twambĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo ya election. Nĩ ũkoraga maita maingĩ na nĩ njiguĩte andũ makiuga ũũ atĩ mũndũ nĩ aheanire indo itarĩ ciake thĩinĩ wa will.
Na ogiririkana tukiambiriria introduction ni twaugire kuri indo mundu atangiheana. Ndungiheana indo cire joint. Joint properties. Yes. Ndungiheana indo heanite ada donation. Na ndungiheana indo cire ada sacco ni ira twaugire ada nomination. True. But ni uguthio kore kuri mundu waheana indo icio thiine wa will. Property mundu muthuri na mutimia nimo mandikitwo mari joint. Neguo. No ugakora either muthuri kana mutimia ne aheana indo icio mari joint thiine wa will yake. The question is muheanere kana mundu uria waheo indo ici ri na already ciena mwene ri cikundirwo nacio na njira iriku. Neguo. Now doctrine election yugaga atiriri ati mwandiki wa will agiheana kindu gitari giake na kindu kiu akihe mwene. Aya, for example ni joint. Yes. Muthuri ni andika will. Aheana mugunda thiini wa will. No mugunda uyu auhe mutimia wake. No mutimia wake already ni mwene ni tondu ni joint owner. Yes. Mutimia uyu ako accept mugunda uyu under the will kana ako insist right yake as a joint owner. Now wathugaga atiriri agikorwo mutimia ni agwitikira kiheo kiria aheo thiini wa will na ringi ni kuri indo ingi ahetwo akoya kiheo kiria oya thiini wa will. Yes. Na oe indo icio ingi ahetwo no age insist arege kiheo kiria na njira ya will auge indo ici ni ciakwa ni tondu the moment muthuri akuire mugunda uyu automatically watwikire wakwa. Neguo. Auge ndigwetikira kiheo kiu ke wiru-ini no nie ni ngukioya. Neguo. Then indo icio cigutwika cire ciake. But now take a scenario. Mundu uria waheo kindu giki ni mwana wake. For example muthuri uyu ni ahe first born yake mugunda uyu manyitanire riu manyitanire. Then mutimia wake amuhe mugunda ungi tofauti. Neguo. Ririkana mutimia uyu niwe mwene mugunda uyu by virtue ya gukora ri joint. No ni hari kiheo kingi aheo handu hangi. Neguo. Na etikira I insist kuoya kiheo kiria kana kuoya mugunda uria tondu ni wake ri ni kumaanisha first born yake ndagukorwo ni orirwo. Neguo. So wathugaga atiriri kungikinya ni hindi iyo mutimio ni amua ko insist right ciake. Yes. Then akoya mugunda ucio tondu ni wake. Neguo. Na mugunda kana indo iria ingi ahetwo ri no cigukorwo ciri ciake. But first born uyu wake worirwo ni agumucompensate. Koguo mutimio ni aguthie arihe murio kiheo equivalent na advantage iria akuru na koya indo ici. True. Koguo ni kuga ngikorwo mugunda uyu ni 50 by 100 no a million imwe. Neguo. Mutimio uyu ni agia advantage ya 1 million atakuhetwo haria. Koguo ni akunengera murio equivalent ya 1 million. Yes. But agikorwo ndakoya kiheo kiria then murio ni akuretain kiheo agiga ko insist na right ciake. Koguo election ni kuga wina wiyathi wa gucagura ni uhetwo a choice. Yes. No insist on your rights kana no woe kiheo kuringana na will ugieterera iria ingi utigane na giki kiri giaku. Neguo. But oge insist uria worirwo then ni ukumucompensate. Koguo no ukorwo hetwo kiheo thiini wa will no kiheo kiu gitiagirirwo kuheanwo ni tondu wa kiwatho kana ni tondu wa njira ingi. But agikorwo ndukuheo then ni hari na avenue ya gutwika compensated. Very good. So that is one way iheo cingi fail but you are given that choice to choose. Koguo ni hari njira iyo ya kiheo ku fail. Na ndika tuli na mathaa twarie another one. Tugukinyira o hau. Twirane atiriri ni hari riu na njira kirio hetwo kingi fail. Na ni tuona njira imwe. Riu twagiuka ni undu wa hinya wa Ngai atukinyaniria Wednesday no egiri. Next week. Next week ri. Tuke tutariria andu wega ati no heo kindu na muranwo nakio. Tondu ni kiene. Heana namba wakiri. Namba yako ni 0727 059 050 0727 059 050. Na ng'enda-inĩ ũngĩthiĩ wethe Lawyer Anton Wanyingi nĩ ũkũnyona kũu na kĩũria gĩaku ngĩkiposti hau
no tugukiaraniria. Asante sana. Thank you. Gena wiki njega. Ona inyetagwo. We ithe wa Gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba. Njaramba ni kieka. Ino amenya kurwa munia gucagura